Hallelujah, deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa, amen. Matuko mothe tawakuga na gweka, hallelujah, tawakuga na gweka, tawakuga na gweka. Matuko mothe Ngai witũ nĩ mũtheru, hallelujah, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, amen. Matuko makwa mothe Ngai witũ nĩ mũiguaga, hallelujah, Ngai witũ nĩ mũiguaga, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Matuko makwa mothe tũtitwaragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matĩraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa reri rĩu nĩ moige, arĩa reri rĩu nĩ moige, na arĩa mareretwo moige, rĩrĩa megũgata marũgaime, andũ nĩ Jehova athamaka, tũtimbaga kũhatwo, tũtimbaga tũrĩ athani, tũtimbaga gwĩira, twĩtĩkĩtie gũtũũra, arĩa reri rĩu nĩ moige, arĩa reri rĩu nĩ moige, na arĩa marendetwo moige, rĩrĩa megũgata marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Kũrĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa etagwo Miriamu, ainĩire Ngai rwĩmbo. Kũrĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa etagwo Miriamu, ainĩire Ngai rwĩmbo. Ngai tũmũinĩre ũcio igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio arĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Arama nĩ kĩhoti ũngĩkĩina wega, atarĩ na itherũ no gũkĩhinga ciama. Arama nĩ kĩhoti ũngĩkĩina wega, atarĩ na itherũ no gũkĩhinga ciama. Ngai tũmũinĩre ũcio arĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio arĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Bwana asifiwe. Amen. Twambe tũikare thĩ andũ aya angĩ tũtigwo na atumia Mothers Union nĩgetha tuge moto itũ ya Mothers Union. Moto itũ yumaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4:13 nako gekuga ũũ: nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Tũcokerei rĩngĩ: nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Tũikarei thĩ nĩgetha twambĩrĩrie service. Nĩngũria tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 5 tũtongoretio nĩ kwaya. Excuse me. Mũrĩega rũcinĩ? Mwĩkuo?
tamba we nogore hanini weigue kana uri okuo tondu riu ndinamenya kana twikuo kana kurathi atia ithe to tuhote kuinira Ngai wega gukira oguo riu koguo kwaya ndikane uniform umuthi mwarega wikira ya kwaya mware muone kuina ongoro murinaga oguo ria mutari na uniform mutigacoke ukamutari na uniform anyway tutongorio wega ni kwaya tuine rwimbo ru wega Rekei tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkũnyiha magũrũ-inĩ maku Mwathani twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũikarĩtie wiki yothe rĩkĩtie gũthira Mwathani na wacoka gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku na Mwathani twakũhoire watũgitĩra na watũmenyerera Mwathani mwega na wacoka gũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho. Ũguo nĩguo tũreka Mwathani tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte ithuĩ tũtonyete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku ona arĩa megũka metũranĩre na ithuĩ mũtũra muoyo. Thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, thengio nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Mwathani gĩtũkirĩre mehia maitũ nĩ tondũ ithuothe nĩ ũtũĩ. Mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, mĩcirĩrie itũ na mĩthiĩre itũ Mwathani, Ngai witũ nĩ tũgũgũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtuĩke wa gũtũrekera nĩgetha Ngai witũ service ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Ngai witũ. Mwathani tũkwenda gũgũtua kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega mũtũra muoyo. Niĩ Mwathani ndĩratongoria, ndeneana moko-inĩ maku, Mwathani ũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire, ona gwata ũrĩa wĩna kiugo gĩaku, ona ũndũ ũrĩa wothe tũngĩka twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, Mwathani nĩ ũtuĩke wa gũkũgocithia nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũthingu. Ithuothe gĩtue moko-inĩ maku Ngai, ũthiĩ twaingĩra na mũrango ũyũ Ngai witũ, tume gũkũ tũkiugaga nĩ tũkuonete na twahoya presence ya Roho waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo kũhoya na ningĩ gũcokia ngatho. Amen. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere ta njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte. Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaumbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmaumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire kumbũrĩra Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene o kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hamwe na marĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we. Kristo Jesũ witũ na ningĩ Ithe witũ igũrũ mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtũma ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na ma atĩ nĩ makirirwo mehia mao. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ atũme na gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, na ndũgatũtare magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina The Night, tũkũina rwĩmbo 28, namba 28, tũtongorio nĩ kwaya. Dumanene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio, gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio, andũ ngiri nyingĩ mũno makomete mehokete atĩ na gũcoka, gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio, ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtaria thũ citũ, tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja, gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, kuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio, ciugo ciake nĩ cia tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Mũrĩ na wendo mũnene, kuhĩ
Tuikare ithe tuigue tugithomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Thaburi 662 662 Thaburi 24 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo. Tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. No ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? No ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, we Ngai wa Jakubu. Iambĩrĩriei na igũrũ ihingo ici, kĩorerei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita. Iambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩoerei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ, nowe mũthamaki wa riri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩria kwaya magathe Ngai na rwĩmbo rũrĩa meharĩrĩirie. Itho mathagu-inĩ maku we Ngai, itho arĩa twĩtangĩnyona, itho mathagu-inĩ maku we Ngai, itho arĩa twĩtangĩnyona. Ngai nduka tekithuci kenerere, ndagũthaitha gitĩraku makoresho, hitho mathagu-inĩ maku we Ngai, hitho arĩa twĩtangĩnyona, hitho mathagu-inĩ maku we Ngai, hitho arĩa twĩtangĩnyona, hitho mathagu-inĩ maku we Ngai, hitho arĩa twĩtangĩnyona. Nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩthiĩ kwĩ mũrata wake ũtukũ na mwĩre? Mũrata wakwa ndĩna mũgeni, njohorera mĩgate tatũ tu gwakwa ndirĩ irio ingĩmũhe, nake amwĩre tiga kũndanga, tũrĩ toro na twana twakwa, ihota gũkĩra tũrutĩre. Mũmwĩra onaga gũkĩra, tondũ nĩ mũrata wake, ndegũkĩra nĩ ũrĩa mũtambire.
Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia kwenake. Tũre Mwathani arogocwo. Amarĩtwa nĩ Phyllis Kamau na ithomo rĩa tũgũthoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Zefania kwambĩrĩria hau Zefania 2 kwambĩrĩria 1 nginya 3. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,183 na gĩkorwo no muonete no tũthome. Wĩcokanĩrĩriei hamwe ĩni kĩmũganei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩrwo tondũ mũthenya warĩo wĩhĩte o kwĩhĩka o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma cira. Wĩcokanĩrĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi no kuona mũgĩkahĩthwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Thengiũ wa Kamasi nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũigue tũgĩtongorio nĩ kwaya rwĩmbo wa 238 ũtugi wa magegania.
wĩtĩkio Jesu nyongerera wĩtĩkio Jesu nyongerera wĩtĩkio wĩtĩkio rĩrĩa ndĩrahoya Jesu rĩrĩa ndĩrahoya wĩtĩkio wĩtĩkio tũnyitanĩre hamwe tuge wĩtĩkio watũmwo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe hinya wothe nĩ akaima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo motagathira. Mwathani araikara na inyuĩ nĩtũhoya Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtonokia ũtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku Mwathani honokia andũ aku Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ihoya rĩa mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tega matũ maku twagũthaitha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ tũhoye twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tũkonwo tagathira na ningĩ wĩra-inĩ waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka gũkĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhoye twĩ hamwe ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie twakinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũkareke tũgwe mĩhĩa-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no tũma maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe. Ithe Ngai ti mwega? Niĩ kũrĩ ni Ngai nĩ mwega onawe nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe ũtũheire kĩhoto gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Bwana asifiwe. Nĩ twĩ nĩ aingĩ mekwendete gũka no matineka atĩa? Matinahota. Kahinda gaka nguhe praise and worship team hamwe na Mothers Union tũke tũine nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Mwathani na rũmwe rwa gũthathaiya. Karibuni. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Mothers Union. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo.
mushabithirie nĩ magoka kũrĩra na makerirĩria irĩma imagwĩre. Arĩa mamũcagire nĩ magoka kũrĩra na makerirĩria irĩma imagwĩre. Na makerirĩria Irĩma imagwĩre na makerirĩria irĩma imagwĩre. na makerirĩria Irĩma imagwĩre na makerirĩria irĩma imagwĩre. tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra baba wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra baba wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ hinya ta ũcio wake. Gũtirĩ hinya ta ũcio wake. Gũtirĩ hinya ta ũcio wake. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Afungukie maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Afungukie maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Afungukie maisha yangu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea.
sasa inapepea. Bendera yake Yesu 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 sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Makofi ya chini, Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya chini. haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera aba wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio rĩrĩa ndĩrahoya. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twĩna wĩtĩkio ũmwe na twĩna gũkwĩrĩgĩrĩra Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩyo yothe ĩrĩkĩtie gũthira Jehova Ngai, na ũgetĩkĩra mũthamaki mwega gũtũnyita na guoko gwaku Mwathani. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte magũrũ maitũ hinya Jehova Ngai, ũgatũtungatĩra na ũgatũrathima wa mũthingu. Na rĩu Jehova Ngai wacoka gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ wa Sunday ya mweri 9 Mwathani, nĩguo tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai, nĩguo tũke tũkũgoce tũkwambararie tũkiugaga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ingĩ marakomire hwaĩ Jehova Ngai, mũthamaki mwega na matinacoka gũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ ti wega ona ũmwe tũgwĩkĩte wa mũthingu, ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Jehova Ngai ikoretwo irĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega, atĩ watũkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, nĩguo tũke tũkwĩre nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega.
Ngai nĩ tweneana moko-inĩ maku Jehova Ngai tũgĩgũcokeria ngatho tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tũkĩheraga mehia na mahĩtia mothe marĩa Jehova Ngai tũngĩkorwo twĩkĩte Mwathani nĩ tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku Jehova. Hĩndĩ twĩraga mũthamaki mwega o mũthenya tũherage mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ Jehova nĩ tondũ nĩ twĩhagia tũgĩmenyaga na tũtekũmenya Jehova. Gĩtũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, gĩtũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, na nĩguo tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩu kĩrĩ tha Mwathani, ũtheru na ũthingu waku cikorwo cirĩ igũrũ ritũ Mwathani, nĩ twagũthaitha. Thengio nĩ tondũ wa ũmwe witũ ũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, ũtwĩtire kwĩna gĩtũmi kĩmwe tu Jehova Ngai atĩ tũke tũkũmathie na nĩ tũgũkuona Mwathani. Gĩtũteithie gũkũmathia mahinda maya twĩna hinya Mwathani, gĩtũteithie gũgũcaria mahinda maya wĩkĩrĩte magũrũ maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ hinya Mwathani, nĩ tondũ nĩ aingĩ mangĩendire gũka na matinahota gũka Mwathani. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai, twĩ magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai, ũtũtungatĩre ta ũrĩa we ũkwenda Mwathani, ũtwĩke wega na ũtũhe hinya waku Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũthuri ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũramũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, kũmenya Jehova Ngai nĩwe ũmekĩte wega na ũkamahe wega wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũgakĩmaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩguo thiĩ na mbere na kũmahe hinya ũcio Mwathani, ona rĩrĩa mararũgamĩrĩra mĩciĩ yao Jehova Ngai, ona rĩrĩa mararia ciugo igũrũ rĩ ciana ciao Mwathani, ona rĩrĩa mũthamaki mwega marĩtamũkaga maũndũ manene igũrũ rĩ mĩciĩ yao Jehova Ngai, ũgatuĩka wa kũmaigua nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa atumia othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũramaheire hinya mũthamaki wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku kiumia kĩgima Jehova. Na rĩu Jehova Ngai, ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wetĩkĩra kũmahe hinya ũcio Jehova Ngai, nĩguo mũthamaki mwega moke makũgathĩrĩrie Jehova. Tũrakĩmaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩgetha rĩrĩa megũkorwo cikaro-inĩ ciao Jehova Mwathani, Ngai ũgatuĩka wa kũmonekera Mwathani. Ona hĩndĩ ĩrĩa mararia na makiuga ciugo nene na cia magegania igũrũ rĩ ciana ciao, ona mĩciĩ yao Jehova Ngai, ũgatuĩka wa kũmonekera nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa anake na airĩtu Jehova, ona ciana iria nini mũno mũthamaki mwega, tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmeka wega mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, kũmenya wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Ona mahinda maya mũthamaki mwega, kiugo gĩaku kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo, kĩrĩa kĩrathiĩ gĩtũmenyithagia atĩ nĩ ũrĩthiaga na mbere na gũtũnyitĩrĩra Mwathani, nĩ ũrĩthiaga na mbere na gũtũmenyerera Jehova, nĩ tondũ nĩ ũĩ mũthamaki mwega maũndũ nĩ matũgĩteire hinya Mwathani, maũndũ nĩ matũritũhĩire Mwathani. Twacũthĩrĩria bũrũri witũ ũrĩa ũritũhire Mwathani, financially Mwathani mwega, ona kwaga mawĩra Mwathani Ngai, tũgetĩkia mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ Mwathani, atĩ na nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra Jehova. Thiĩ na mbere na gwĩka ũguo mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Mũthamaki mwega, tũkĩneanaga ona bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai, cũthĩrĩria mũthamaki mwega, mũthamaki ũrĩa maũndũ maritũhire mũthamaki, no Ngai nĩ tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ na ndũthamĩte Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Gũkagĩa na njũragano itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ Mwathani, andũ onao enyewe magatuĩka kwĩyũraga Mwathani Ngai, tũkaririkana mũthamaki mwega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo Jehova, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra tha bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ĩtĩkĩra mũthamaki mwega kwehereria andũ stress, nĩ tondũ nĩcio iramakinyia hau Mwathani, na moritũ marĩa mamaritũhĩire Jehova Ngai. Mũthamaki mwega, tũkĩneanaga ona president moko-inĩ maku Mwathani, ona arĩa othe marĩ rungu rwake mũthamaki Ngai, tuĩka wa kũmaririkana Mwathani, tuĩka wa kũmahe ũũgĩ mũthamaki mwega, ona thikũ icio nini itigarĩte mũthamaki mwega Ngai mwega, mũhe ũũgĩ waku Mwathani, ona ũtaũku waku Mwathani, nĩgetha Jehova Ngai atuĩke wa kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ Jehova Ngai, nĩguo wega waku ũtuĩke wa kuonekana. Nĩ twagũthaitha. Thengio nĩ tondũ wa arĩa marĩ rungu rwake Jehova Ngai, ona mũthamaki mwega, tũkamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kũmonekera Mwathani. Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũmahe ũtaũku ona o ũũgĩ Mwathani, nĩguo matuĩke a gũtwehereria maũru marĩa marĩ kuo Jehova Ngai, mũthamaki mwega ũmahũthĩrĩte, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩĩa rĩtwa rĩaku, na twamenya Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte Ngai atĩ marĩa mothe tũrĩhoyaga Jehova Ngai nĩ ũrĩtũhingagĩria Mwathani, ũgatwĩra tũringaringe mũrango Ngai, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhingũrĩra Mwathani. Nĩ twakĩringaringĩra bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega mũrango Jehova Ngai, nĩguo ũtuĩke wa kũũhingũrĩra Mwathani, na nĩguo maũndũ manene na mega mũthamaki
mũthamaki marĩa maumaga moko-inĩ maku Ngai matuĩke makuonekana nĩ twagũthaitha. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ ona wa kanitha waku mũtheru Jehova Ngai ũyũ watũheire Mwathani na ũkiuga gũtirĩ ihingo ciakwa ngoma ikawenyenyia Mwathani, nĩ twakĩũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai kũrĩa guothe ũhoyagwo na ma na roho Jehova Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ kũrĩ na ingĩ mũthamaki mwega marakũmathia mũthamaki mwega na nĩ makuonete Mwathani. Ona rĩu Jehova ithuĩ tũkĩte gũkũmathia gĩikaro gĩkĩ Jehova, thiĩ na mbere na gũtuongerera hinya waku Mwathani. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte na hau ũtũkinyĩtie Jehova Ngai nĩ tũkuonete ũrĩ mwena witũ Mwathani. No tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete gĩikaro gĩkĩ Area Dean Grace Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũmũhe wega waku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmũhe hinya wa kũhoera kanitha waku Mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũmũhete atuĩke wa gũtũtongoria ihinda rĩrĩ Jehova. Kĩmũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega mũthamaki, thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya waku Mwathani. Ona mahinda marĩa arĩturagia iru Ngai agagwĩta Jehova Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Ngai, muongagĩrĩre hinya waku nĩ twagũthaitha. Thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Jehova Ngai arĩa mekũraihu na gũkuhĩ Mwathani, thiĩ na mbere na kũmaiguĩrĩra tha na kũmakinyĩria kĩrathimo kĩao gĩaku Mwathani, nĩguo Jehova Ngai rĩrĩa mararuta mawĩra mao Ngai wega waku ũgatuĩka wa gũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao Jehova Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ wa evangelist witũ Jehova, no tũramũneana moko-inĩ maku mũthamaki. Thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya waku mũthamaki mwega, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Jehova. Ona rĩrĩa mũthamaki mwega arĩrũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, Ngai ũgatuĩka wa kũmũhe wega waku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thengio Ngai nĩ tondũ wa leaders aitũ mũthamaki, thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na guoko gwaku kũrĩ tha Mwathani. Ona wathuria kanitha Jehova Ngai, mahinda marĩa mothe marĩikaraga thĩ Mwathani, magĩciria ũhoro wa ũtheremu na ũthii wa na mbere wa kanitha waku Mwathani, mongerere hinya waku nĩ twagũthaitha. Thengio Ngai nĩ tondũ wa department ciothe mũthamaki mwega, thengio Ngai nĩ tondũ wa atongoria arĩa matongoragia department ici Mwathani, thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmeka wega Mwathani, nĩ tondũ maũndũ mothe maya mekĩkaga nĩ tondũ wa riri na ũgemu wa kanitha waku Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa Kristiano othe Jehova Ngai, kamaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega. Kwĩyũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai ena mathĩna akuĩte mũthamaki, Ngai tuĩka wa kũmuonekera Mwathani. Kũrĩũkire gĩikaro gĩkĩ Mwathani mwĩrĩ wake ũtekũigua wega Jehova, Ngai tuĩka wa kũmũhonia mũthamaki mwega. Ũrĩa ũkire gũkũmathia nĩguo akuone Jehova Ngai, ĩtĩkĩra mũthamaki kũmũhe wega waku Ngai, nĩguo atuĩke wa gũkuona Mwathani, na ithuothe tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova, tuge nĩ tũkuonete Mwathani, na tuge nĩ tuonete wega waku rĩ igũrũ ritũ Jehova Ngai. Kwĩna angĩ me kũu cikaro-inĩ citũ Jehova Ngai, arĩa mũthamaki mwega maremereirwo nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova, angĩ maremereirwo nĩ tondũ wa gũkũrĩra Mwathani, angĩ maremetwo nĩ tondũ matiraigua wega Jehova, onao maririkane no maiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai mwega nĩguo mahinda marĩa maikarĩte thĩ Jehova Ngai, mũthamaki mwega wega waku ũgatuĩka wa kũmaigana nĩ twagũthaitha. Gĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Jehova Ngai, tũkĩririkanaga ona mĩciĩ itũ Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ona wa ihinda rĩrĩ ciana citũ irĩ mĩciĩ Mwathani, tũkamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ bũrũri nĩ ũthũkire Mwathani, matũũra nĩ mathũkire Mwathani, no ihinda rĩrĩ Jehova Ngai nĩ tũrenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũcikava na thakame yaku Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa mariumagaraga magĩthiĩ na njĩra Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mariumagaraga ona magĩthiĩ gũthaka kũrĩa marĩthiĩ gũthaka Jehova Ngai, maririkane no maiguĩrĩre tha Mwathani, nĩguo maumagara Jehova Ngai magacoka Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũraigua ciana nyingĩ iraumagara ikaga gũcoka Jehova Ngai, angĩ magatuĩka gũkua na njĩra itaramenyeka Mwathani, angĩ magatuĩka kũũra njĩra na itaramenyeka Jehova Ngai. Nĩ twamakava na thakame yaku Jehova Ngai, gũtikagĩe ona ũmwe witũ ũkũũra Mwathani, gũtikagĩe ona ũmwe witũ gũtũcaia Mwathani, nĩ tondũ Ngai wega waku nĩguo twamakava naguo Jehova, ũtuĩke wa kũmonekera na kũmeka wega nĩ twagũthaitha. Rĩu Jehova Ngai tũrĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wega waku ũtuĩke wa gũtũigana nĩ twagũthaitha. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte Jehova, ona marĩa tũtekĩte Mwathani, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Jehova atĩ nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku na nĩ ũgũtũtongoria wa mũthingu. Ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mũthamaki mwega na kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, na nĩguo gĩtuĩke gĩa gũtũkinyithia ikinya mũthamaki mwega, nĩguo tũgĩe na hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Gĩtũtongorie no twĩke wega no tũmenyerere Mwathani maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Jehova Ngai, ũtũnyite na guoko gwaku nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Twasema
twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema, oya guoko gwaku ĩra Ngai nĩ wega. Twasema, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Ngai nĩ wega, nĩ twaiga kanitha twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ nigetha nĩ tũhoyaga ihoya rĩa thaa thita, nĩcio tũrarora cigĩkinya. Twĩtĩkĩre kũrũgama nigetha tũhoye ihoya rĩa thaa thita. Nĩ twaiga hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu Jehova munene wa ita, we muthamaki utahotagwo, ni tuoka mbere-ini ciaku mahinda maya ma mĩaraho ya umuthi Ngai, tugigutia tugikunenehia na tugikwambararia. Twamenya gukoma na gukira ni kiama giaku Ngai, ona kuma rucini na gukinya mathaa maya ma thaa thita ni kiama kingi tukuraha Ngai. Oyo goci wothe na woe gitio riri ona gwikirirwo, ni tondu otoguo twaina gutire Ngai ungi uhana tawe, ona gutire hindi gukagia Ngai. Wewe wa kugocwo, wewe wa kuinamirirwo, ni tondu maundu maria wikaga gutire mundu ungihota kumeka. Ni tukwenda kwambararia muno Ngai witu na gugutia Ngai. Ni tukwenda kuhera mehia ona mahitia Ngai, na nigetha muthamaki uritha urute wira thiini wa ngoro citu, thiini wa meciria maitu, ona thiini wa mĩĩrĩ itu na miturire itu Ngai witu. Maundu maria turikaga matuike ma gugukenia Ngai witu. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ heire atumia Ngai witu. Mũthenya ũyũ nĩ mwerũ na ndũrĩ wakorwo ũngĩtaguo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩkĩo nĩ tũgũkũgatha Ngai witu, tũgĩgũtungata Ngai, tũgagũthaitha ũtungata ũyũ ũkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku na mũtararĩko mwega Ngai witu. Wĩrathimĩre andũ aku mũthamaki, wĩrathimĩre andũ aku Ngai, nĩ tondũ harĩ we Ngai nĩho tuonagĩra Ngai witu ũtugi waku. Harĩ we nĩho tuonaga tha ciaku Ngai witu, na harĩ we nĩho ũteithio witu umaga. Nĩkĩo nĩ tũkwenda gũkwĩrekereria Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatwo na gũgũtungatĩra Ngai. Twahoya ũkorwo ũrĩ wa mwena witu, nĩ tondũ wakorwo ũrĩ wa mwena witu gũtirĩ thũ ĩngĩhota gũtũtoria. Ũgoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we Ithe witu. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Voi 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 Ngai wakwa, Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya, na thakame ya goro wa
oya muoyo wakwa Jesu nĩ tũtikĩrathimetwo ĩ reke itũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ihinda rĩrĩ welcome our secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Karibu Ann. Maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ingiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Kanitha Mwathani Agoco nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa ĩnana na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Angĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka gũtirĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha ona arĩa mareronera online. Kiumia gĩkĩ tũratongorio nĩ Mothers Union makĩrĩkĩrĩria Talent Week. Atumia nĩ maratũririkania mũthĩ makĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩa Talent Week mena fundraising ĩrĩa tũkũherwo nĩ mũtongoria na nĩ maratũria tũmanyitĩrĩre nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa me mbere. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩona athuri a kanitha wĩna ibataro rĩa ũndũ ona ũmwe, ũmũthĩ nĩ tũkuona andũ acio thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa mũcatha Eagle Service matũheire 8,690, Kikuyu Service gĩoka 11,000 na ciringi 5, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,695. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Winnie Kimani. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha na Ngai nĩ atuonekeire na nĩ tũkwambĩrĩria o ica ikuhĩ. Ona arĩa maraheanaga online, Ngai wa muoyo amũrathime. Ngwatanĩro ya Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra na nĩ muonire athuri a kanitha macokia ngatho mweri wena. Nĩ kũrĩ na ngurubu ĩngĩ ya kerĩ ĩrĩa ĩgacokia mweri 23 mweri ũyũ wa ĩnana, na nĩ tũramũria na inyuĩ mũgoka tũnyitanĩre hamwe na tũmaikĩrĩrie. Mbeca ici cia gũcokia ngatho tũkoragwo tũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa kũhota kũrĩha quota ĩrĩa tũtahotete kũrĩkia kinyanĩgia rĩu. Nĩ tũharĩrĩirie harambĩ ya kũrĩha quota mweri 13 mweri wa 9. Nĩ tũramwĩhoya twĩnyihĩtie mũno. Quota ĩno nĩ ĩrarĩ nene mũno mwaka ũyũ na tũtihotete kũrĩha, na mũthenya ũcio nĩ tũrahoya Ngai angĩgatũteithia tũkahota kũrĩkia quota ĩyo. Cell groups mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na makĩaragia ũhoro ũcio, na mũthenya ũcio wa mweri 13 tũgakorwo na service ĩmwe. Service ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ tũgakorwo tũmĩtukanĩtie na nĩ tũkũmũhe mathaa marĩa ĩkambĩrĩria. Children's Department nĩ maroiga registration ya teens no ĩrathiĩ na mbere, ciana cia kuma mĩaka 13 kinya 17. Commissioning ya brigade ĩgakorwo kuo mweri 22 mweri ũyũ wa ĩnana nĩ juma ũyũ ĩngĩ, na aciari nĩ marorio mathiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana uniform ĩrĩa ĩrakinyia 4,100. Na ciana icio cia Sunday school na cia brigade nĩ marorio mokage o juma gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria dinner rally ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 15 nĩ juma ĩ mbere itũ
kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa maraheanire ciana ciao mũthenya wa ira mathiĩ kũrĩa St. Philip's Kĩhara Gaciĩ nĩ ũndũ wa semina ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Nĩ gũgũkorwo na conference ya teens ĩrĩa teens ya mĩaka 13 nginya 19 ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Uthiru Girls na ĩkambĩrĩria mweri 11 nginya mweri 14 na marĩhi nĩ ciringi 800. Ũngĩkorwo no wende mwana waku athiĩ conference ĩyo nĩ marorio magakua Bible na handũ ha kwandĩkĩra na mũrengeti na ndube ya kwĩhumbĩra na conference ĩyo ĩrĩambagia o rũcinĩ. Gwĩciria hihi ciana iria cigũkorwo igĩthiĩ nĩ maranĩirie na Children's Department. Ngwatanĩro ya Mothers Union mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩndagweta ũhoro wa harambee ya Mothers Union. Cell Group Fellowship nacio ihana toũ. Jerusalem ĩgũkorwo kuo mũthĩ thaa 10 kwa John Kamau Njogu kana Baristo. Gariri ĩgakorwo kuo Jumaine kwa Lucy wa Njuhĩ wa Kariũki, Cũcũ wa Karusi, Jumaine thaa 10. Macedonia ĩgakorwo kwa Mama Alex, Jumaine thaa 10. Nazareth magathiĩ kwa Lea Mwĩhaki Mbũgua, Jumaine thaa 10 na Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service. Bethlehem magathiĩ kwa Henry Gĩthuku, Jumaine thaa 10. Judea magathiĩ kwa Wilson Kabuthia kana wa Super, Jumaine thaa 10. Kuma kũrĩ Archdeacon wa Karura Archdeaconry Reverend Rufus Gĩthaiga nĩ maratũmenyithia nĩ gũgũkorwo na mahoya ũmũthĩ harĩa Karura Shopping Center manyitanĩire na andũ mareĩta Sound of Revival na mahoya maya nĩ ma ngwatanĩro nĩ ma kanitha yothe kana mũndũ o wothe na nĩ megũkorwo makĩhoera families, biashara na ũtongoria ona community. Ũngĩkorwo no ũhote gũthiĩ nĩ wega kũnyitanĩra mahoya-inĩ macio. Kuma kũrĩ Fika na ACK St. Philip's and Mary Magdalene Kĩhara nĩ matwĩtĩire retirement and thanksgiving ya Rerida Mary wa Nyakĩo kana Mrs. Wanyoike ĩrĩa ĩgakorwo kuo kiumia kĩ mbere itũ mweri 16 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Family ya Mr. and Mrs. James Njũgũna Gĩtaũ kana Utawara nĩ maratũria tũnyitanĩre nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya gũthĩnjwo kwa Catherine Wanja Njũgũna kana Watawara ĩrĩa ĩrabatarania 500,000 ũrĩa ũkomete thibitarĩ wa Nazareth. Harambee ĩgũkorwo kuo kwao mũciĩ thukuru-inĩ wa New Hill Vision kũrigania na kanitha wa ACK St. Matthews Mũkũi kwambĩrĩria thaa 8. Imenyithia siku. Family ya Henry Kĩore Njeri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Victor Njoroge Kĩore ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Kĩrangari Primary grade 8. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Kagere. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kũu kwao Kagere. Family ya mũtigairĩ Alan Kamau Njire wa Ruge nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Alan ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8
kwao nĩ Karura Kagongo Ndũndũ. Family ya James Mũcherũ Kamenwa nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao James Mũcherũ Kamenwa. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Marugu. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano, mwĩrĩ ũkarutwo PCA Thogoto Funeral Home thaa 4. Mathiko nĩ kwao mũciĩ Marugu thaa 7 na ararĩ wa ũtheri wa Kĩbiko. Family ya Mũtigairĩ Nyori Nyambũgũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Danson Kariuki Nyori kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ. Nĩ maracemania kwao mũciĩ Bosha Road nĩ ũndũ wa mĩbango ya mathiko. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kũu kwao mũciĩ Mũkũi Bosha Road thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine gwake mũciĩ Bosha Road kwambĩrĩria thaa 5. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kĩrangarĩ. Family ya Mũtigairĩ Samuel Mwaũra wa Kagiri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Jennifer Nyakarago. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Rũciũ ũmũthĩ thaa 9. Mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Jennifer Nyakarago arerwo nĩ tatawe wa Julius Wagaca kana Kabuthia Ngũgĩ a itũũra rĩa Judea. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Thank you, Ann. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Win Kimani nĩgetha atuere ihiga. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhioka njohera na ũkariganĩrwo ndenirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Win Kimani na nĩ niĩ nderwo ngwĩtia ihiga mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjĩrĩrie kũrehe ihiga, niĩ nĩ ndaikia rĩakwa. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. mawĩko Maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ndũtĩkagwo magegania na ndũndĩhagia nakĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thank you Winnie nĩ tondũ wa gũtuera ihiga. Nako kamweke gaka
ngũhe mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ũngĩenda gũcokeria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya Nĩgweterera ndũire njetereire njeregereire njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka nĩ rĩu nĩgũthekia ũtheketie ngoro ĩnatherũka gĩkeno nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ndungata ici ciaku njĩhokeku mũno ciciare icunjĩ ciao cia 10 Mwathani kuma kũrĩ mawĩra marĩa marutaga. Ngai ĩtĩkĩra kũiyũkia iheo ici Mwathani, nao Ngai ũmatanaĩre na ũtana wa mwanya, na ũreke mbegũ iria ciothe mahura mĩgũnda-inĩ, mabiacara-inĩ na mawabici-inĩ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wamo Mũrungu mwene tha cikareaga maciaro cigakĩrĩrĩria nao magakenerera magetha macio. Rĩu Mwathani tondũ nĩ makwĩhoka na makwĩhokera icunjĩ ciao cia 10 nawe matigithũkanie na maũru ma mĩthemba yothe, magitĩre no mawe matukũ maingĩ ma gũtũũra nĩgetha matũre makenagĩra wega waku matukũ marĩa mothe megũtũũra. Twaria kĩrathimo gĩaku rĩu igũrũ rĩao, igũrũ rĩ mawĩra mao, igũrũ rĩ mĩĩrĩ yao, igũrũ rĩ mĩciĩ yao na mĩhuko yao ndĩkanage kĩrĩa kĩothe mangĩrirĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Amen. Ndathimĩrwo wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩo kwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nako kamweke gaka nĩ kahinda kega njĩte Mothers Union atumia othe na twĩtĩkĩre kumĩra tũke haha mbere nĩgetha tũgoce Mwathani na nyĩmbo iria twĩharĩrĩirie, na nĩ nyĩmbo tũkũmenya, koguo twĩtĩkĩre kumĩra nĩgetha tũke tũgoce Mwathani. Wĩra waku wega tatafitha wegwaku mũciĩ nake wĩra waku wega ũkaririkanwo nake keu ciaku inyoka ũkaririkanwo nake taga wĩra waku wega tatafitha ũgĩtungata wĩyũragia nĩho winonake nĩ ũrutaga wĩra waku wega. Ngwĩciria nĩ twaheo maratathi, tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwa Mary Samina.
thikĩrĩriai mũigue rũgano rwa manyina ũrĩa yambĩrĩirio nĩ Mary Samina. Thikĩrĩriai mũigue rũgano rwa manyina ũrĩa yambĩrĩirio nĩ Mary Samina. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ibuku rĩa thimo mũtumia ngatha nĩ mũciĩ akaga, nake ũrĩa kĩrimũ aragia na moko make mwene we ũrutagwo nĩ kũ. Ngai nĩegũcoka tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ciĩranĩro cia manyina nĩ ithatũ, wa mbere gwĩkĩra ũhiki witũ hinya, wa kerĩ kũrera ciana na Kristiano, wa gatatũ gũthiaga ngwatanĩro. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Mũtumia wa Loti etukania na thĩ agarũrũkire agĩtuĩka ihiga, wahota gũtuĩka ihiga gwaku mũciĩ, ihiga matũra-inĩ, ihiga njĩra-inĩ, ihiga kanitha-inĩ, na wĩra wa ihiga nĩ kũhĩnga andũ. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Kĩama gĩa ikũmi gĩekwo kwa Farao, Farao akĩororoia ngoro yake, akiuga andũ acio nĩ marekwo mathiĩ mate Ngai wao, na twatwagwo tũtietiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata ngombo. Ngai nĩomĩtie ngoro kwa ihinda, o nginya gĩkuũ kĩa marigithathi, okĩra iyũirwo nĩ kĩmako kĩingĩ, kĩmera thiĩi na mũtũe, na ithuĩ natwo tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata ngombo. Thiĩi wanyu tũrathiĩ ithuothe tũtietiga kĩndũ, thiĩi mũtige atumia na ciana, tũrathiĩ ithuothe tũtietiga kĩndũ, na ithuĩ natwo tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ, na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata ngombo. Thahabu cianyu nacio tũtietiga, mĩgathĩ na indo iria cianyu cia goro, tũnei tũtungate Ngai witũ, na
tũtikũmũtungata na thĩna na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata ngombo tũtarĩ ngombo no tuge ta Joshua ithuĩ na nyũmba na indo citũ ciothe tũrĩtungatagĩra Ngai witũ na tũtikũmũtungata na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ andũ othe a Ngai nĩ marekererio mathiĩ magatungate Ngai wao mĩrimũ ĩrekererio andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao mathĩna marekererio andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩko na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩko na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ tũtikũmũtungata twĩkombo na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ atungate Ngai witũ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ Ngai witũ tungata twĩko tũhũrĩre Jesũ witũ rehe Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega tũnyite ciarĩndĩ witũ ũgeni nĩgetha oke tũthomere marũa na twĩre maũndũ marĩa me mbere. Karibu Nancy. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ niĩ ndetwo Charity no rĩtwa rĩakwa nĩ Nancy Wanjikũ wa Ng'ethe makĩria ũguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa ndetwo thome marũa marĩa maumĩte diocese na marũa maya tondũ mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ ndikũmathoma o ũguo marĩ gũthiĩ ngĩhutagio handũ tondũ ndĩrarora me mwena wa Gĩthũngũ no njagĩrĩire kwaria Gĩkũyũ. Marũa maya mandĩkĩirwo atumia othe mũthenya ũyũ wa Mothers Union mũthenya ũyũ tũhetwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mweri 9 magĩrĩirwo gũthoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na wa mbere nĩ tũgeithĩtio mũno nĩ mwandĩki wa marũa maya na nĩwe Mrs. Mary Ann Nyambura Njoroge nĩwe Chairlady wa ngwatanĩro ya manyina diocese itũ ya Mount Kenya South na nĩ tũkũrora maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ na nĩ ta maya. Wa mbere nĩ kwarĩ na kwĩyandĩkithia kũrĩa twĩyandĩkithagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũkeyandĩkithia diocese yothe na rĩu tũkinyĩte atumia 22,000 diocese itũ ya Mount Kenya South
na nĩ tũrehoka atĩ tũkũingĩha kũringana na atĩ kũrĩ atumia arĩa makoretwo magĩthoma nĩgetha maamũrwo gĩkundi gitũ kĩa Mothers Union mwaka ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twarĩ na mũthenya wa twĩtaga Mothering Sunday mweri 15 wa gatatũ, na riboti iria cionekete kuma diocese irauga mũthenya ũcio warĩ mwagĩrĩru mũno makanitha-inĩ maitũ mothe. Ũndũ wa gatatũ, mweri 6 wa gatatũ mwaka ũyũ nĩ twarĩ na mũthenya wa mahoya ma thĩ yothe, na mũthenya ũcio kũringana na mwandĩki wa marũa maya aratwĩra atĩ warĩ mũthenya wa goro mũno nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ andũ aingĩ, ngoro nyingĩ ciagarũrũkire mũthenya ũcio wa mweri 6 wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2026. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twarĩ na rarĩ ya atumia mweri 7 wa gatatũ kũrĩa St James Cathedral Kiambu, na atumia aingĩ nĩ mathire rarĩ ĩyo mũthenya ũcio. Riboti ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ nĩ twarĩ na gũcererwo archdiconary citũ ciothe cia Mount Kenya South, na twacereirwo, ici nĩyo twĩtaga pastoral visit, tũgĩcererwo nĩ coordinator wa Mothers Union, nĩ mũmũĩ, tũgĩcererwo nĩ kinya president witũ wa Mothers Union na mwandĩki wa marũa maya agacokia ngatho mũno nĩ tondũ archdeacons kũrĩa guothe macereirwo archdeacons mamanyitire ũgeni. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatandatũ nĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũkũngũĩri wa mĩaka 25 wa Mother Mercy Home, na twathiĩte kũrĩa Two Rivers, kanitha wa Two Rivers. Nĩ tũkoragwo na kanitha wĩtagwo Holy Trinity hakuhĩ na Two Rivers, nĩ tũkoragwo na kanitha wĩtagwo Holy Trinity, nĩkuo twathiĩte, na nĩ kwarĩ kĩhingũro kĩa nyũmba cia Mothers Union, nĩ ciahingũrirwo mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo twathiĩte kũu Holy Trinity, na nĩ twacereirwo nĩ chair lady wa Mothers Union wa kuma Nigeria, kũndũ kũretwo Niger Diocese, na event ĩyo yarĩ njega mũno. Niĩ nĩ ndathiĩte, ona our secretary nĩ twathiĩte nake, na kwarĩ ona harambĩ mũthenya ũcio, ona niĩ ndatũmĩtwo ndũgamĩrĩre kanitha witũ wa St Mark's Mũkũi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ diocese nĩ yabangĩte seminar ya thikũ 3 kũrĩa Panorama Hotel, mũkawa wĩtagwo Panorama kũrĩa Naivasha, no ũhoro ũcio watongoretio nĩ chaplain wa Mothers Union, director wa ministry ya atumia, president wa Mothers Union na coordinator wa Mothers Union, na chair ladies a diocese onao marĩ kũu mũkawa ũcio nĩ tondũ nĩo mabangĩirwo seminar ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kwarĩ na tũmĩtaga congregation, andũ kaum, nĩ tũrĩ na kĩama kĩretwo kaum, Kenya Anglican Women Ministry, nĩ marĩ na ngwatanĩro yao, arĩa othe mamũrirwo mwaka wa 2025 nĩ marĩ na mũthenya wao, marĩ na ngwatanĩro ĩrĩa twĩtaga fellowship mweri 11 kũrĩa Kabukũ, no ithuĩ tũtirĩ na members, no nĩ tũkũgĩa nao mwaka ũyũ. Kenya Anglican Women Ministry nĩo mabangĩirwo fellowship ĩyo kana ngwatanĩro ĩyo yarĩ kũrĩa Kabukũ parish. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ mweri ũyũ wa mwaka ũyũ mweri wa 7
nĩ twarĩ na kũgerio gwa atumia arĩa maramũrwo mwaka ũyũ, arĩa makwamũrwo Mothers Union na arĩa makwamũrwo KAUM. KAUM nĩ Kenya Anglican Women Ministry, na gũkũ gwitũ nĩ magereirio kũrĩa St John Karura, na tũtanamatwara kũu nĩ mekĩte kĩgeranio gĩa kwandĩka, na kĩgeranio gĩkĩ kĩanjirie mwaka wa 2024 rĩrĩa kwanjirie. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ. Atumia matanamũrwo Mothers Union mageka kĩgeranio gĩa kwandĩka, na magacoka magathiĩ magekithĩrio kwao kanitha-inĩ gĩa kwandĩka, magacoka magathiĩ headquarter ya diconary yao, magathiĩ magekithio kĩgeranio kĩu gĩkagwo gĩa kũrio ciũria marĩ othe. Kĩu nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo. Na wa mũico nĩ mũgeithĩtio nĩ Diocesan Bishop Right Reverend Muturi, na nĩ mũgeithĩtio nĩ President wa Mothers Union, na mũkageithio nĩ Coordinator wa Mothers Union. Na ũcio nĩguo mũico wa marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Mary Ann Nyambura Njoroge, nĩwe Chairlady wa Mothers Union gũkũ diocese itũ ya Mount Kenya South. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Na harĩ mũndũ wariganĩrwo nĩ thimũ yake haha kũmĩcaria mũno. Ĩno. Tũhũrĩre Chairlady rũhĩ rwega. Nako kamweke gaka tũgwĩta Rose wa Mũchai nĩgetha atũtongorie gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kuoya mbeca nĩgetha mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra. Karibu Rose. Tũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Nindetwo Rose Mũchai, nĩ nderwo njũke njoe mbeca haha, no ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ahete ngoro yakwa thayũ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Aramenyithia no mehia mangĩndigithũkania na kwenda gwake. Ndĩraigua tu gũikara kwĩ Mwathani Jesũ na gũkinya nginya ciake, tondũ ndatorania nĩ Ngai nĩ athũmbĩ ũthamaki. Ndĩmwĩre nĩ Ngai mwega mahinda mothe, tũmũcũthĩrĩrie na tũmwĩhoke, na no arĩtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndĩmwĩre ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno, niĩ ndirĩ ndarũgama gwĩtia mbeca, no ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩramwĩtia. Bwana asifiwe. Na rĩu kĩambĩrĩria gwĩtia mbeca, ndĩrenda kamĩtĩ yothe ya Mothers Union yambe yũke yare raini haha, ĩonie atumia matha ũrĩa gũgũthiĩ, na Chairlady witũ na Sarah acio nĩ mekũrutĩire gwa Gĩthũngũ. Koguo aya angĩ othe nĩo ndĩrenda haha. Twarĩkanĩire mũndũ 2,000. Na niĩ ndaruta ciakwa. Cia Rosemary nĩ aruta. Cecilia nĩ aruta. Wasiko wa Riko nĩ aruta ciake 2. Peris wa Joram nĩ aruta ciake 2. Wa Karani nĩ aruta ciake 2. Na nyina acake ciake 2. Na Wasami ciake. Na mũndũ ona nyingĩ andehere ndirarega. Ona nyingĩ ndikũrega. Thank you. Nani nĩ ngũtũmĩtwo mbeca icio ndinahota kũruta thimũ-inĩ, ngũtũmĩtwo nĩ wa Njũmbi kana sister ya Damaris ũrĩa wĩinaga haha kwaya nĩ arandũmĩire 5,000 hwaĩ. Ndania mũrathi. Atumia no mũkĩre mware raini. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ,
tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ. Gũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũkũhũthĩra paybill account number andĩke Mothers Union. Asante. Asante sana. Thank you. Pesa nyingi. Thank you. Pesa nyingi. Pesa nyingi. Nĩ nyingi. Thank you. Thank you. Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Kĩama gĩa ikũmi gĩekwo kwa Panao, Farao Wanjiririe atũma ciake ngiri igĩrĩ na ciake nĩ akinyia marekwo matungate Ngai wao na twatua gũthiĩ kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Wanyakanini atũma na ciake na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai nĩamũhinda okinya gĩkuũ kĩa marigithathi okĩraiyũrwo nĩ kĩmako kĩingĩ kĩmera thĩinĩ na mũtũhoe. Rwĩmbo rũu roiga atĩrĩrĩ atĩ tũtigatige athuri aitũ na ciana tũtigeke atĩa. Rĩu ndĩrenda athuri aitũ kaina kĩu tigatige athuri anyu tũrathiĩ na tũtiĩtiga kĩndũ. Thengiũ maitũ, Ngai akũrathime na ciana tũtiĩtiga kĩndũ. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata kwĩ ngombo. Thahabu cianyu nacio tũtiĩtiga mĩgathe na indo iria cianyu cia goro tũnei tũtungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata na thĩna. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Kana twĩna anake na airĩtu onao tũrerwo tũtigatige. Anake na airĩtu ciana citũ tũtarĩ ngombo no tuge ta Joshua ithuĩ na nyũmba na indo citũ ciothe tũrĩtungatagĩra Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Ndacokia ngatho mũno guoko kũrĩa guothe gwatambũrũkia. Ngai akũrathime na ongerere nyingĩ.
thengiå Rose nä tondå wa gå tå twarithia wega thä wa gä kä ro kä u. Ihinda rä rä nä getha tå harä rie ngoro citå kå igua kiugo kä a Ngai, tå kå rå gama na igå rå tå ine rwä mbo 133 iria njerå na 106 iria ngå rå, na tå kä ina nä guo tå gå korwo tå kä heana iheo citå tå nyitanä rie maå ndå mau merä. Twä tä kä re kå rå gama na kwaya må tå tongorie. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya nenema ngĩmenya Jesũ nawe wahota kũninĩra na kũngenia gũthiaga na njĩra yakwa Ngai nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nawe kũninĩra na kũngenia. Jesũ igũrũ ndarũgama hĩndĩ ya Ngai gatĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nawe wahota kũninĩra na kũngenia. Ngaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩa kanyumbũra igũrũ thĩinĩ wake. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nawe wahota kũninĩra na kũngenia. Akaiga ũka haha mwana wakwa mwende nĩwahika ndĩrawĩthĩikarania naniĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya manene ma ngĩmenya Jesũ nawe wahota kũninĩra na kũngenia. Hĩndĩ riganĩrwo nĩ mathĩna mothe nĩngĩgakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nawe wahota kũninĩra na kũngenia. Mwathani aria na ngoro citũ nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie
na nigetha tukiuma nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani tume tũrĩ arathime, na makĩria ma maũndũ mothe Ngai ũtũnyotorete na kiugo gĩaku, na nigetha tũthiĩ tũgatuĩke ũtheri mũnene kũrĩ ndũrĩrĩ. Kĩrathima ndungata ici Mwathani, na ũgĩciarĩria aranĩria na niĩ Mwathani, tondũ nĩ njetereire, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciothe Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Njĩtagwo Sarah Marĩgua wa Mĩtĩ, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ahete kĩrĩgĩro kĩa muoyo. No ndĩrathingata ũhonokio, tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa goro mũno na wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ magathira. Kiugo gĩake na arĩa magatũũra mamwĩhokete na mamwĩtĩkĩtie nĩ magatũũra tene na tene. Na nĩ ngwenda kuoya kamweke ga ngaigua o kũgoca Mwathani na kũmwĩhoka mũno o rĩngĩ mũno. Thank you mũno Area Dean Grace, nĩ tondũ wa kĩrathimo na kuoya kamweke ga gũtungata thĩinĩ wa pulpit yaku. Ngai akũrathime mũno for being such a great mentor. Ngai agwĩke maũndũ mega. Thank you so much gĩkundi kĩa matha gĩtongoretio nĩ our chair lady Mrs. Ng'ethe, nĩ tondũ wa kũnyonera kamweke ga gũtungata na rũtha rwa Area Dean. Na inyuĩ manyina inyuothe, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na Kristiano ithuothe tũkire, Ngai arotũrĩithia tondũ tũkire kũrĩithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩrocio mũrigainie nake ũkire kũrĩithio nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa matha mekũinaga, rwĩmbo rũu nĩ rũramahutia mũno. Na twatũgũthiĩ tũtie tũgũthiĩ hamwe tũthiĩ mathĩna meke atĩa? Kĩbungo kĩu kĩa mathĩna kĩgauga atĩa? Mathiĩ Praise the Lord. Mũrũ aga gũtungata Ngai mwĩ ngombo. Mũrũ aga gũtungata Mwathani mũrĩ ohe, mũkuĩte wĩhia, mũkuĩte kũritũhĩrwo, mũkuĩte maũndũ marĩa mothe mangĩgiria mũtungate Mwathani. Nĩ tondũ rĩrĩa tũkuga twatua gũthiĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtiga thutha. Ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ kĩndũ gĩtaringaine na Ngai tũgũthiĩ nakĩo. Hutĩria ũcio mũrigainie nake, ũmũrie kana nĩ okire na kĩndũ gũkũ. Mwathani arogocwo. Tamũrie kana gwĩ kĩndũ okire nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna angĩ maratungata no marathiĩ makuĩte kĩ? No kĩndũ kĩrĩa marakorwo makuĩte matibatiĩ gũkua. No rĩu ithuĩ tuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo tũgatungate Mwathani nĩ kĩrĩa kĩothe kĩagĩrĩire na nĩ kĩrĩa kĩothe atwĩhokeire, na makĩria tũthiĩ tũkamũtungata na hinya witũ wothe na meciria maitũ mothe na gwĩhokeka gwitũ. Hallelujah. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Ĩrocio mũrigainie nake, ti indo ciothe mũndũ arathiĩ nacio agatungate Mwathani. Kweci gũtigwo thutha. Bwana Yesu asifiwe. Ti ciothe tũrathiĩ nacio, tondũ kwĩna cio tũtabatiĩ gũkua. Ndinoiga ũndũ.
Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kiumia mweri ũyũ tũraria ũhoro wa hehia gũteng'erera kwĩ Mwathani. Tũraria ũhoro wa hehia gũteng'erera Mwathani. Na tũgacoka tũkarĩrio nĩ muoroto wa manyina wa ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ ithuĩ tũkĩramata na tũkĩmenyerera ũũmbi wa Ngai tondũ nĩ wa goro. Rora ũcio mũrigainie nake ũmwĩre wĩra waku we nĩ kũũmenyagĩrĩra. Praise the Lord. Tondũ we na niĩ tũrĩ ũũmbi wa Ngai. Na manyina thĩinĩ wa muoroto wao maratwĩra tũmenyage atĩ ithuĩ tũrĩ manyina tũrĩ andũ a kũmenyerera ũũmbi wa Ngai. Tũrĩ andũ a kũramata, tũrĩ andũ a kũrora maũndũ magaikara me mega na magatũũria riri wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na koguo riri ũrĩa ndĩ naguo ndeithiai kũũmenyerera nĩgetha mũtũũre mũkenagia Ngai. Na inyuĩ riri ũrĩa mwĩ naguo ndĩmũteithie kũũmenyerera nĩgetha ithuothe tũkenie Ngai. Rora ũcio mũrigainie nake ũmwĩre riri ũrĩa wĩ gwaku nĩwe ũkũũmenyerera. Ta mwĩra rĩngĩ wega, riri ũrĩa wĩ gwaku nĩwe ũkũũmenyerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Thaburi ya 24 ĩrĩa tũthomeirwo, nĩ thaburi ĩraria gatwĩra atĩ indo ciothe iria cirĩ kuo nĩ ciaũ. Iria cirĩ kuo thĩinĩ wa mabũrũri mothe, o gwata arĩa matũire kuo othe nĩ aũ? Othe nĩ a Ngai. Na koguo angĩkorwo indo iria ciothe cirĩ kuo na ũũmbi wothe ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũũmbi wa Ngai, tũrerwo tũmenyerere ũũmbi wa Ngai nĩgetha riri wa ũũmbi wa Ngai ũtũũre kuo na ũtũũre wonekanaga. Na rĩrĩa tũkuga twatua kũmũtungata, tũkũmũtungata na indo citũ ciothe, no nginya tũmũtungate na rwendo, no nginya tũmũtungate na kwĩnyihia, no nginya tũmũtungate na ũhoro wa kũhera na gũtũũria ũthingu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũrigainie nake no ũtũũririe riri wa Ngai na ũndũ wa gũtũũria ũthingu. Praise the Lord. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩkĩo ũrutani atĩ ũhoro wa mwĩhia na ũhoro wa ithuĩ gũkorwo tũkĩramata na tũkĩmenyerera tondũ riri wa Ngai ndũngĩoneka harĩa atarĩ na ũramati. Ona ũngĩheo kĩndũ gĩthaka ũtakĩramata na ũkĩmenyerere gĩtigatũũria riri. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩheo kĩndũ kĩega gĩtariĩ atĩa, Mwathani angĩkũhonokia ũmũthĩ wage gũtũũria ũhonokio, riri wa ũhonokio ndũrĩ hĩndĩ ũkoneka thĩinĩ waku kana thĩinĩ wakwa. Ĩra ũcio mũrigainie nake tuĩka mũramati mwega wa riri wa Ngai. Ũrĩa Ngai akũmbire we, ũrĩa Ngai agũtuire we, agĩkũhonokia, agĩkũthara, rĩu nĩ wĩra waku kũmenyerera tondũ wĩ ũũmbi wa Ngai. Ũmenyerere ngoro yaku, ũmenyerere mĩthiĩre yaku, niĩ menyerere mĩthiĩre yakwa, mwĩkĩre wakwa wa maũndũ, tondũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, maũndũ marĩa mangĩ mothe na noguo njĩrire Gĩthũngũ no mahote kũgaithio nĩ mũndũ, no mũthenya wa cira tũtikahota kũmũhonokia. Nĩ tondũ Mwathani aratũririkania thĩinĩ wa mweri ũyũ, o tũkĩramataga ngoro citũ, meciria maitũ no ũtũũro witũ, tũũrĩra mehia tũteng'ere gwake, nĩgetha tũhote kũũrĩra marakara ma Ngai,
no ngĩthoma Zefania ĩyo twathomerwo mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria mũhari wa mbere, tũrerwo narĩ korwo twecokanĩrĩria, narĩ korwo twacoka njĩra-inĩ cia Mwathani, tuone hihi kana hihi twarĩra marakara make ma mũthia. Tondũ matukũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, matukũ marĩa tũikarĩte thĩinĩ wamo, arĩa etĩkia nĩo marathangania makĩria, arĩa matũũraga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩo marora makĩria, na arĩ korwo kwaga gũgatuĩka ũguo arĩ ona ũmwe witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ marakara ma Ngai, tondũ gũtungata wĩhumbĩte nguo cia matha ti kuga nĩ ũkona muoyo. Angĩkorwo wĩ mũmatha, hutĩria mũmatha mwenzako mwĩre ici citigatũma wone muoyo we, no nginya ũrĩre wĩhia. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũrehumba nguo ici na gwaku gũtirĩ thayũ, gwaku gũtirĩ gĩkeno, gwaku gũtirĩ ũiguano, ũtigaga mũthuri atarĩ irio ũkamũigĩra kangumu. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, na tũtikũmũ ũngĩkĩmũtungata ũtarĩ ngombo atĩa, na gwaku kwaikarirwo ta andũ acio me gwaku maikaraga ta marĩ ngombo, nĩ ũndũ wa mũikarĩre waku we, nĩ ũndũ wa mwĩkĩre waku wa maũndũ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũrĩre marakara ma Ngai na njĩra ya gũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda. Gũtungata na ũrĩa ndini nĩ mũhira ona haha, gũtungata tũrĩ na nguo ici kana tũrĩ na kara ici twĩ nacio citigatuwe garanti ya muoyo, no ũthingu ũrĩa tũgũtũũria nĩguo ũgatũma tũkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtitigane na maũndũ maingĩ ma kwĩigĩrĩra na ma gwĩcarĩrĩria. Atumia mũtitige maũndũ maingĩ ma kwĩigĩrĩra na ma gwĩcarĩrĩria. Mũtitige kũreherera mĩciĩ, mũtitige kũreherera matũũra, mũtitige kũreherera rũciaro rwanyu mathĩna na mĩtangĩko, mũtimahonokie na gũtũũria ũthingu. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, athuri aya nĩ makona muoyo macemania na mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai na akenda Ngai, nĩ tondũ nĩ mũkamonia njĩra ya muoyo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hutĩria ũcio mũrigainie nake ũmũũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũraigua ta ũraingĩra. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ũhoro wa kũtũũria wĩhokeku, ũhoro wa kwĩiguithania na Mwathani, ũhoro wa kwĩnyitithania na Mwathani, ndũngĩtũũria riri wake, ndũngĩhota kũramata ũũmbi wa Ngai na njĩra ĩyo ya kwĩhokeka ũtarĩ mwene we wĩhothete harĩ Mwathani Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tinda rĩa kuga nĩ ngacaria Ngai rũciũ, tinda rĩa kuga nĩ ngahonoka rũciũ, nĩ tondũ matukũ marĩa tũratũũra thĩinĩ wamo, gũkĩra ũgatinda wĩ muoyo nĩ tha cia Ngai. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũrĩrei wĩhia, rekei tũmathe ũthiũ wa Ngai,
rekei tũmathe Kristo ĩndĩ ĩno angĩoneka, na wona tweka ũguo nĩ tũkona muoyo. Atĩ nĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, ũka haha mwana wakwa nyenda, nĩ waikagĩra ũrĩ gũkũ ũrĩ thĩ, ũka rĩu tũikaranie nawe. Wĩ hau, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, ona nĩ wamũrirwo matha, ona gĩtambaya wĩ nakĩo, ona ndũceragĩrwo nĩ kũrenew card, na indo ciothe cietio nĩ ũheanaga. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũkagomana na mũhonokia? Tondũ wĩra ũrĩa tũraruta wa kuonekana maitho maya ndũgarũĩrĩra muoyo waku, wĩtĩkio waku, gũthinga gwaku nĩkuo gũgakũrũĩrĩra we naniĩ, nĩgetha ũkainia thũmbĩ ya ũhotani. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, ũrĩrai marakara ma Ngai. Nĩtugire nĩtũhinyĩrĩrĩkire mũno, nĩtugire maũndũ maingĩ mũno nĩmekĩkire mũno, marĩa tũngĩigua tũtingĩenda, marĩa tũngĩigua tũtingĩrirĩria. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe tũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio rĩ, nĩ atĩa twĩkĩte nĩgetha ithuothe tũrĩre marakara ma Ngai? Wĩra ũcio mũrigaine nake wĩcokanĩrĩrie rĩngĩ. Mwĩra rĩngĩ wega, wĩcokanĩrĩrie rĩngĩ. Ii ũmenyekana ma, oma kana we nani nĩ tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Wĩtungumania nĩ twĩtungumanagia, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩriragĩria gwĩka. Tũrĩ na hinya ũyũ, twagaga kwĩrutanĩria nĩgetha tũkinyanĩrie. No ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Zefania mũnabii akiuga atĩrĩrĩ, ahũthĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ gũgakorwo na marakara, no nĩ gũgakorwo na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ gũgakorwo na kũrekerwo, nĩ gũgakorwo na gũcokanĩrĩrio kũrĩ arĩa makenyihia na mahere mehia mao, na nĩ makaiguĩrwo tha, na nĩ makahonokio. Na arĩ korwo wakorwo ũmwe wacio makaiguĩrwo tha, na arĩ korwo ndakorwo ũmwe wacio makaiguĩrwo tha. Nĩ tondũ indo ciothe na ũmbi wothe wa Ngai ũrĩa ũrĩ kuo ũratũririkania atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe mũnene, na nĩwe wĩna hinya, na nĩwe wĩna wathani wothe. Na koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda tũgatũrania na Jesu matukũ matarĩ mũthia, tũtũrie ũhonokio wa ma. Uti ũcio mũrigaine nake ũmwĩre tũrie ũhonokio wa ma. Angĩkorwo wĩ mũhonoku thĩinĩ wa mweri ũyũ, tũrerwo tũtũrie ũhonokio. Na warĩa matarĩ maragomana na Kristo, arĩa matarĩ marehotha, harĩ matarĩ maroima wĩhia-inĩ, it is your season. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũteng'era kwĩ Jesu. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri, hallelujah. Mũkũri wakwa, igongona rĩiganu na rĩa kũigana nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ. Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha we na niĩ tũkona muoyo.
Hihi no tũconoke kũmumbũra. Nĩ ihinda ritũ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Tũcokerere Ngai, tũke tũtungate Mwathani, na tũmenye maũndũ maitũ matigatũhonokia, ona matigatũrutithania, atĩ twĩrwo inyuĩ umai haha, mũtirĩ aicirĩro rĩrĩ, kana mũtirĩ agũkũ, nĩ tondũ nĩ mwekaga ona, atĩ nĩ tondũ nĩ mwekaga ona, nĩ tondũ nĩ mwekaga ona, ona ti arĩndĩ wa matha, hatirĩ andũ ũgatarwo, atĩ nĩ watungatire matha wĩtĩ arĩndĩ, ũrĩre cira wa Ngai. Cira wa Ngai gũtirĩ ũkorĩra endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Na koguo kĩrĩa kĩna bata mũthenya wa ũmũthĩ nĩo mũndũ gũkua mũtharaba wake. Kuua mũtharaba wa kwambĩrwo nĩgetha ũkona muoyo. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Ndũngĩona muoyo waigua mũtharaba nĩ ũritũhire mũno, wanjia kũhahama arĩa mũriganĩtie, mwambia kũrania mĩhaka, mwambia gũtunya arĩa marĩ atumia a ndigwa nginya mĩgũnda, mwamatunya kĩ? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtharaba nĩ mũritũ tondũ nĩ ũbataraga mũndũ atũrie ũthingu, arie ũhoro wa ma, eke maũndũ marĩa maringaine na Mwathani. Praise the Lord. Mwathani aroheo ũgooci. Wĩra ũcio mũrigainie nake, wĩcũranie. Mwĩre wĩcũranie. Wone kana hihi ũmũthĩ no wone muoyo Mwathani angĩkũbatara. Ask yourself. Wĩyũrie we mwene. Hihi nĩ mũikarĩre wakwa, mwarĩrie wakwa, mwĩkĩre wakwa wa maũndũ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, no nyone muoyo Mwathani angĩhuha karumbeta ka mũthia. Kana no woe moko maku na igũrũ ũtegũconoka, tondũ kwĩna andũ mahonokaga makinya kanitha. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Kwĩ mũmatho ũhonokaga ehumba nguo na Wednesday ciko, tiga kwĩnyita ũũ, ndũgakorwo ũhonokaga rĩrĩa ũroka kanitha we, atĩ nĩrĩo ũrutaga wĩra ũrĩa wa ma. Kwĩ mũndũ ũhonokaga rĩrĩa acemania na mũtungatĩri. Tareke ngwĩre, ona ũngĩhonoka rĩrĩa mwacemania nake, ndarĩ itemi akanyita mũthenya wa cira. Ndarĩ itemi akanyita mũthenya wa cira. Ndarĩ itemi akanyita mũthenya wa cira. Athuri a kanitha matirĩ itemi makanyita mũthenya wa cira. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wega twĩharĩrĩrie kũina rwĩmbo atĩ niĩ ndihota gũconoka rĩu, atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩ tondũ twatũũria ũthingu na wĩhokeku, nĩ tũkaina rwĩmbo rũu, no atĩ niĩ ndihota gwĩka atĩa, ndihota gwĩka atĩa. No tũkĩinaga ũguo, mũririkane, mũririkane, mũririkane kwĩhokeka gwaku gũtikahonokia nyũmba yaku, gũthinga gwaku gũtikahonokia ciana ciaku, gũthinga gwaku nowe wiki gũkahonokia mũthenya wa cira. Na koguo rĩrĩa rĩothe tũgũtungata, rĩrĩa rĩothe tũgwĩka maũndũ, ona ciana citũ
reke tũmerĩre muoyo-inĩ, reke tũmerĩre muoyo-inĩ, athuri aya reke merĩrwo muoyo-inĩ, ciana reke ciĩrĩrwo muoyo-inĩ, tondũ wĩtĩkio waku ndũkamahonokia. Mwathani aroheo ũgooci. Rekei twĩtĩkĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Zefania arĩtie igũrũ rĩake. Na wona tweka ũguo, Mwathani egũtũcokanĩrĩria. Na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũkagomana na mũhonokia. Na rĩrĩa atheru magakorwo makĩingĩra, iwe na niĩ nĩ tũgakorwo ho. Tori ũcio mũrigainie nake. We ũrĩa ũnyonaga nĩ wonaga ta ingĩingĩra kũu we. Tamũrie. Tamũrore wega ũmũrie atĩ we ũrĩa ũnyonaga ũguo nĩ wonaga ta ingĩingĩra. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Nĩ muonaga ta ingĩingĩra muoyo-inĩ. We nĩ wonaga ta ũngĩingĩra. Nĩ no ũkorwo nĩ wĩhenagia na rĩngĩ ithuĩ tuonaga ũyũ muoyo ona ndakawona. Mwathani arotũiguĩra tha. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani arotũiguĩra tha. Mwathani arotũiguĩra tha. Mwathani arotũiguĩra tha. Mwathani arotũiguĩra tha. Mweri ũyũ heia marora matengerete kwĩ Mwathani. Wĩtare wĩ ũmwe wa arĩa ehia. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga arĩa angĩ nĩ ehia kũmakĩra. Mũririkanage. Na titatũ tũndekaga atĩa? Titatũ tũndekaga atĩa? Ndeciragia nĩkĩ? Kwaya mũtiũĩ rwĩmbo rũu? Oi, oi. Na nini ũrĩa weraga atĩ nĩ ngato. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arotũiguĩra tha ndakanatũime muoyo. Nawe naniĩ twĩheane mũthenya wa ũmũthĩ o biũ, nĩgetha Mwathani atũhonokie, atwehererie na atũthambie wĩhia wa mĩthemba yothe, nĩgetha atheru makĩingĩra, niĩ nawe tũgakorwo raini-inĩ ĩyo. Ĩra ũcio mũrigainie nake, niĩ nĩ ngwenda ũhoere ngakorwo raini-inĩ ya arĩa atheru. Tamwĩre wega, niĩ nĩ ngwenda ũhoere ngakorwo raini-inĩ ya arĩa atheru makĩingĩra. Rĩrĩa atheru makaingĩra, makerehwo wĩra wao, makerehwo wĩra wao. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, makerehwo wĩra wao na makerwo nĩ mwatoria, na makerwo nĩ mwatoria. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho,
Mwathani riu nirio ihoya ritu ati hindi iria aria atheru makaingira ona ithuĩ tugakorwo twiho. Mwathani tutingihota kuingira angikorwo tukuite mbigiga cia mehia iria igiragia tuhote gutwarana nawe. Twaguthaitha muno muno Ngai, riri ureta na mwitano wa goro ugitwita tuke kuriwe. O we Jesu githima kia mai maria mari muoyo, tuteithie gwathika na nigetha tuke tunyotorwo nyota wa maundu ma tuhu maria matuhinyiriirie muno, nigetha Ngai utuhunie na utunyotore wega waku. Ithe witu mwene hinya wothe, ni twagucokeria ngatho tondu we ni utuonaga na ni utumenyaga gukira uria tuonagwo ni andu na uria tumenyagwo ni andu. Mwathani tuiguire tha, tuiguire tha Ngai, tuteithie Mwathani gugucokerera, tuteithie Ngai gugucokerera na nigetha hindi iria ukaguuranirio tugatuika agai a muoyo hamwe na Kristo Jesu uria watoririe na riu ikarite guoko-ini kurio gwa ithe witu. Ni wega Mwathani ni guturehe na gututuga twina indo iria tukire nacio kuma mithitho-ini ya indo iria utuhete. We muhothi wa kwiyendera, we icunje cia 10, we ngatho, we utungata wa Mothers Union thiini wa kanitha uyu, ona mbeca cia project ciothe Mwathani twacirehe kuriwe, nigetha ithe witu wa matu-ini uguo twaciamura ureke cirute wira mwega ukigocithia ritwa riaku. Na Mwathani utuiguire tha, tutikanarute wira munene muno muno wa kuheana indo citu na kwiheana mathaa maitu, na tukerwo umai kuri nie inyue mwikaga waganu. Mwathani tuiguire tha, tuheane ngoro citu ta magongona me muoyo na magongona mena mutarariko mwega mbere yaku. Ikarania hamwe na ithuĩ, ureke kiugo giaku Mwathani githii gikigiaga na handu thiini witu. No tuteithie Ngai gutiga gutuika o andu a kuigua, no makiria tuteithie gutuika andu a gwika. Twarana na ithuĩ ona mathaa maria mangi matigaire ma muthenya uyu, no tutongorie ni undu wa wega waku. O thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Ciumaga kwi Ngai ni atutanahagira, mucokerie ngatho. Amen. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu, getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mutheru kirogia na inyuĩ inyuothe na gituranie na inyuĩ kumagia riu nginya hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na iguru. Mwithierei na thayo, muture mwendetwo ni Ngai. Ngai ni mwega tondu niwe watukinyia hau. Wona twatua kuma tondu ndiraigua rwimbo ru taruramucamira muno rwikirwo screen-ini. Cecilia uke haha nigetha ututongorie na rwimbo ru na mundu akiruina eyurie niki kiu urabatara gutiga, tondu riria turoiga tuguthie na tutietiga kindu ni guthie twiaurite mehia mothe maria maturigicaga nigetha tuhote gutengera kihitahitano-ini. Airini oya ndarama riu niwe Miriam umuthi. Thank you muno, Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Ngai wa murathime na mwike wega on behalf ya kiama kia Mothers Union, ni tondu ni twahoire Mwathani atuhe kiambiriria kiega na kirikiro kihoro ithuĩ tikio kiega, na ni tuona Ngai hamwe na ithuĩ. Mwathani aromukira ngumo na ugoci. Bwana asifiwe. Na ni njuge ndi mwega, ni honoketio ni Mwathani, ni ekite ngoro yakwa wega, akahe thayo na kirigiriro kia muci wa matu-ini. Ni njiguite kuiga utheru na uthingu, ni tondu ni njui Ngai uria wambiriirie wira mwega thiini wakwa ni uthiite na mbere, na ni njitikitie ni ugoka kurikiriria. Bwana asifiwe. Tukuma uguo twerwo ni mutungatiri na ni nderwo ni mwarimu wa Sunday school, ciana cikambia gucoka kuma Tuesday kinya Saturday.
thaa kenda. Ngai amũrathime. Have a blessed week. Kĩama gĩa ikũmi gĩakwo kwa Farao, Farao akĩororoya ngoro yake, akiuga ndoka nĩ marekoma, mathiĩ magatungate Ngai wao, na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata Ngai nĩomĩtie ngoro kwa ihinda, okinya gĩkuũ kĩa marigithathi, okĩra iyũirwo nĩ kĩmako kĩingĩ, kĩmera thiĩi na mũtũhere, tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, thiĩi na mũtigakuue athuri anyu, tũrathiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ, thiĩi mũtige atumia na ciana, tũrathiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ, na ithuĩ na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, thahabu cianyu nacio tũtiĩtiga, mĩgathĩ na indo iria cianyu cia goro, tũnei tũtungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata na thĩ, na ithuĩ na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, tũtarĩ ngombo no tuge ta Joshua, ithuĩ na nyũmba na indo citũ ciothe, tũrĩtungatagĩra Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, na ithuĩ na tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, andũ othe a Ngai nĩ marekererio, mathiĩ magatungate Ngai wao, mĩrimũ ĩrekererio andũ a Ngai, mathiĩ magatungate Ngai, marekererio andũ a Ngai, mathiĩ magatungate Ngai wao, na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo, na ithuĩ na tũtũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo.